Nenda kugeithia mono muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves International Radio o haria uratuigwa na haria uratithikiriria rucine rwa umuthi na hwaine wa umuthi. Ritwa ria Jane wa munene na ndi mwega ndi murore Jesu ni ajikite wega ni ahete thayu akahe gikeno akajigana na kamenyerera mwathani Ngai witu arogocwo na no turakena ni tondu Ngai no agithiite na mbere na gutuika maundu mega na guturora na ritho ria tha muthi ni tariki 7 mweri ni uria wa keri February na tuko mwaka ule mwingine wa 2021 mwathani Ngai witu arogocwo koguo o hari uri nenda gukaribisha andu aria twe hwaine Ngai aromrathima mwena wa kuria Africa mwena wa Middle East acio mono inyu muri utuku no mwene nwengi ndirona twe rucine na Ngai akiri mwega ni atwikite maundu mega ni aturorete mwathani Ngai witu arogocwo na ndirakena muno ni tondu wa kumenya ati ni wetereire show ino tondu ni show iria twendete muno iria tumatu twage toro iria tumaga twage gukoma tukaroka na aria angi makamba kuiga mihango thi nigetha tucamanie nigetha Ngai aririe ngoro citu na nigetha twikire hinya mwathani arogocwo na ni wira wakwa ukoragwo tu wa gukwikira hinya nigetha hote guthie na mbere kwiraga rugendo ni ruraihu na ni urakibatara gukihorera na kumenya uria uguthie nigetha utwarane na Ngai mwathani arogocwo na koguo remember the first thing that we do hindire yothe tuoka ithuĩ twambaga gushare mwathani arogocwo twambaga kwira andu kanitha witu ni wambiriirie ukai nigetha turathimwo ni tondu ni turathimagwo korwo tutirathimagwo nie mutinge kanyona mwathani Ngai witu arogocwo na koguo mwathani arogocwo ni ndiweka ni tondu aria makinyite ni ndiramenya mwiho ni ndirakuona Pastor Rahab Gacina Ngai arokurathima uroiga you are watching and you're blessed ni ndirakuona nawe Lidia Ning'ang'a ona kurio nangi makiri okuo na ndiramenya Ngai ni ekumurathima ndona Miritana Ngai arokurathima kuma kuria mwena wa Texas Austin Ngai arokurathima na thank you so much Naomi Kihuha na wene ndakuona Ngai arokurathima muno ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui mwathani Ngai witu arogocwo na koguo ithuĩ tũrĩ andũ arathime na koguo tunaendelea vizuri mwathani Ngai witu arogocwo. So please remember the first thing that you do hĩndĩ ĩrĩa woka nĩ gushare na Ngai nĩ gũtuĩka maũndũ mega nĩ gũtũrathima mwathani arogocwo ni tondu we ni mwega na ni mwihokeku mwathani arogocwo. So as you can see muthenya wa umuthi maundu maria tukorwo tukiaririria na maundu maria tukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi turaria uhoro wa kureke Ngai arwe barashitu mwathani Ngai witu arogocwo koguo reke nyambe ndiona Phyllis wa Kamau ona bero igane tuoka. Thank you so much Dr. Joyce Dr. Joyce thank you so much kuma mwena wa Nairobi Dr. Joyce ni mumui ni twari nake guku rimwe na tucerera na ndiramenya no ri tucerera ringi na Ngai aromurathima muno ndirona Phyllis wa Kamau roiga tuko sawa tunasikia na Dr. Joyce roiga blessings woman of God Ngai arokurathima muno na ni thank you ni tondu wa gukuna. Pastor Martin Jenga all the way from Kiserian kanitha wa CCK roiga karibu sana na vioroiga hapo muko na familia mnangojea Mungu aweze kuwabariki kupitia kwa neno lake. Tabitha Kimani onawega yarokurathima muno makeria ni tondu wa gukoroiga hello na Mama Brandon from thank you so much Mama Brandon Ngai arokurathima muno that's my neighbor muria mwena wa Kiserian mwathani Ngai witu arogocwo na koguo Ngai arogocwo thina bena gwitana thina bena kwira andu ni tukire ithuĩ na twihariirie nigetha Ngai atwaririe mwathani arogocwo ni tondu atwageria nigetha tugie na hinya nigetha tuhote ni tondu njira iria Ngai ahuthagira ya mbere tukimugutumenyithania nake atuthagira kiugo giake gigatwariria na tukahota guthie na mbere tukahota kwimenya tukahota kumenya ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa Ngai mwathani na agathii na mbere na guturera kurera kiugo-inĩ giake kugerera kuri andu aria anakorwo nao na kana andu aria ahuthagira nigetha mundu wa Ngai akagia na hinya mwathani arogocwo. Nikio maandiko moigaga mundu ndangĩtũrio
atũrio nĩ mũgate tu no no atũrio nĩ kiugo kĩmwe kiumĩte kanua ka Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wakuo gĩkoragwo na muoyo. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo na nĩ wega mũno mũno mũno. Koguo rũcinĩ rwa mũthĩ thiĩ na mbere na gũcĩa nĩgetha tũthiĩ tũgĩe na ihoya na ihinda rĩa kũhoya nĩgetha tũkĩhote kwambĩrĩria wega show itũ nĩ tondũ Ngai nĩ mwega mũno. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Aha, koguo ndenda tuhoe o harĩa ũrĩ, weka tu mizigo chini, weka tu shughuli chini, we first start tobe tuhoe tucoke tuthiĩ na mbere na nĩndĩramenya Ngai nĩegũkwarĩria na nĩekũnjarĩria o rĩngĩ. Mwathani arogocwo. So shall we pray? Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ twatĩa mũno rĩtwa rĩaku, twarĩinamĩrĩra na twarithathaia, twiga wĩ mwega, twiga wĩ mũtugi, twiga wĩ mwĩhokeku. Mwathani nĩ wega Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ tondũ wa gũtwenda na turekera mehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kwerũhia tha ciaku mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩgetha tũtikaninwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩroneneha. Nĩ wega nĩ ũtwĩciragĩria wega oro hĩndĩ Mwathani, na nĩkĩo thiaga ũgĩtwĩkaga maũndũ marĩa mangĩhota kũ-preserve mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ korwo no tuge tũtirĩ mehia, no tugire tũrĩ ahenania, no nĩ tũrakena nĩ tondũ we nĩwe ũtũteithagia gũtigithũkana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũcinĩ rwa mũthĩ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twacokia ngatho ona nĩ tondũ wa gũtũrehe rĩngĩ mũtambo-inĩ witũ wa Pacific Waves nĩgetha tũhote kwaranĩria kiugo gĩaku. Ngai mwega na Ngai mũtũra muoyo nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkwaranĩria na ngoro yakwa, nĩ ũkwaranĩria na ngoro ya mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Mwathani Ngai ithe witũ nĩgetha ahote kũgĩa na hinya. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũĩ o ithuothe nĩ twĩkoraga twĩ mbara tũrũaga nacio, na imwe nĩ ciana tũrema Mwathani, tondũ hihi twanenda kũrũa tatu twanenda gũcirũa na mwĩrĩ na nyama, no nĩ tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mĩrũĩre ĩngĩ ũrũaga nayo Mwathani, ũgatũhe hinya na ũgatũhe ũhotani tũtekũhũthĩra hinya mũingĩ, no ũgatũruta gũkwĩhokera mbara icio nĩgetha ũhote gũcirũa. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩroneneha. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ we nĩwe mũrũi mbara wa kũgegania, we nĩwe ũtũrũagĩrĩra mbara citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũgacoka ũgatũhe ũhotani, ithuĩ tũkonekaga tũrĩ ahotani nĩ tondũ wa gũkwenda na gũkwĩhoka. Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya gũkwenda mũno, twahoya gũgũtĩa mũno, twahoya gũkũigua, twahoya gũgũtĩa, twahoya mũthamaki mũnene gũtũria maitho maitũ kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, o we mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩtĩkio witũ. Nĩ wega nĩ tondũ ũtarĩ ho ithuĩ tũtirĩ ho. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mũtũrĩre witũ wagagĩrĩra na ũkahũtha nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ nawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũtũnyitaga guoko nĩ tondũ njĩra ĩno tũtirĩ twamĩgerera rĩngĩ. Mwathani ũgatũtongoria nĩgetha tũtikamĩhĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kiugo gĩaku kiugaga njĩra ĩno ĩtagwo njĩra ya gĩtwari, atĩ onacio njana itumumu Mwathani itikamĩhĩtia, nĩ tondũ ti ũndũ wa hinya wa ũmũndũ, ti ũndũ wa kwĩrutanĩria, no nĩ ũndũ wa hinya wa Roho waku Mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũretĩkia atĩ nĩ tũkũhota, nĩ tũgũtorania, nĩ tondũ nĩ ũtũihũrĩtie Roho waku nĩgetha tũtoranĩrie. Gĩtũteithie Mwathani kũmũhe nafasi ĩrĩa agĩrĩire kũheo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ke tũmwĩtĩkĩrie aikare arĩ mwarimũ, tũmwĩtĩkĩrie aikare arĩ mũtũtongoria, tũmwĩtĩkĩrie aikare arĩ we ũtuonagĩrĩria njĩra ya ũthingu, no tuonagĩrĩria kũrĩa mayothe rĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, na nĩkĩo Jesu waririo kiuga ndũgatũtiga ta ciana cia ngori, nĩ tondũ ũngĩtũtiga tũtarĩ na mũteithia no tũkĩũrire na tũkue. No nĩ tũrakena rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũratũra muoyo, nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania na ũkaga
kũgacĩrithia wĩra waku na ũndũ wa gũtũma roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twacokia ngatho nĩ twakũrathima, aranĩria na ngoro citũ twĩke wega tũtuge, tondũ nĩ tũkwenda na nĩ tũrakwĩhoka, tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na twacokia ngatho. Amen and amen. Amina. Mwathani Ngai arogocwo, Ngai aromũrathima mũno o kũrĩa mũrĩ, na thank you so much for coming. Rekei thiĩ ũgĩtaga andũ nigetha tuhote kũrathimwo tũrĩ hamwe. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Nĩ ndĩramenya mũthenya mwega, mũthenya ũrĩa Mwathani athondekete nigetha tũtuĩke andũ a kũrathimwo. Thank you so much my sister Josephine Moirore. Ngai arokũrathima. Ona nĩ ndĩrakuona nĩ watũ join, na nĩ ndĩrona Samuel Buthia, ona we Ngai akũrathime. Nĩ ndĩrona Ana Kimani Ana, ona we nĩ ndĩrona wĩkuo. Ngai arokũrathima mũno mũno makĩria, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Amen, amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kũreke Ngai atũrũĩrĩre mbara citũ. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. And I want to start by saying atĩ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno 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 makĩria kũrĩ mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ wa nja nĩ gwĩkora akĩremwo nĩ kwĩrũĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa mũritũ mũno mũno makĩria ũngĩkorwo wĩna mũndũ nĩ gwĩkora atĩ ona rĩrĩa angĩenda kwĩrũĩrĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera, no ekore ndangĩhota. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na kwoguo ithuĩ ta andũ a Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũmenya atĩ mbara iria tũrũaga tũtirũaga mbara cia mwĩrĩ na thakame. Mwathani arogocwo, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na no wega tuone kiugo kĩu nĩgetha tuthiĩ tũtwaranĩte wega na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mwathani Ngai ithe arogocwo. Ndĩrenda tuthiĩ tũigue tũrũaga mbara cia mũthemba gani, tuthiĩ tũmenye tũrũaga mbara cia mũthemba ũrĩkũ nĩgetha Ngai witũ atwĩke wega. Na ndĩrenda tuthiĩ na thĩinĩ wa ibuku rĩa Wakorintho wa kerĩ, 2 Corinthians. Ndĩrenda uthiĩ hamwe naniĩ na mũrango nĩ ũrĩa wa 10, 2 Corinthians chapter 10. I want to believe you are there. Wakorintho wa kerĩ. Thank you Jackie Collie. Ngai arokũrathima. Thank you so much. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩkĩte wega harĩ ũrĩ, na ndakena nĩ tondũ ona kũrĩ ũguo no wakĩhota kuungana na sisi. So please go with me to the book of 2 Corinthians, Wakorintho wa kerĩ. Ndĩreka ũguo nĩgetha ũkorwo ũkĩharĩria na tũigire tũgokaga na Biblia na karamu na karatathi. Biblia, karamu na ibuku rugoke na karatathi, tondu woka na karatathi uguthio tende aririkana kwi hindi mutu aturaga na maratathi urakora sermon ta magana meri na gutirio no umwe hamwe neri ingi, na kwoguo ni wega muno gukihota kumenyerera. Kwoguo it's always good to have a notebook, mafuku na manene, mundu akutha mafuku manene ona mafuku manene augo wi okire wa mafuku na Ngai witu ni wika maundu mega. Kwoguo ndi hathoma thini wa ibuku ria Korintho wa keri. Thank you Siburo. Ngai arokũrathima muno ona ni tondu wa gukorwo hamwe nani. Maandiko maroiga atia thini wa 2 Corinthians chapter 10 riathoma kuma kamuhari gagatatu. Biblia ya Githũngũ yaragia koiga atiriri, yaragia koiga ati for though we walk in the flesh as mortal men, we are not carrying our spiritual warfare according to the flesh and using the weapons of man. The weapons of our warfare are not physical, weapons of flesh and blood. Our weapons are divinely powerful for the destruction of fortresses. We are destroying sophisticated arguments and every exalted and proud thing that sets itself against the true knowledge of God, and we are taking every thought and purpose captive to the obedience of Jesus, being ready to punish every act of
disobedience when your own obedience as a church is complete. That's tough. That's a challenge. Thomena ya Gikuyu. Ya Gikuyu roiga atiriri tondu menya Gikuyu ni aingi haha na ndahota kwambiria guikirio mahigana ndikwenda. So Biblia ya Gikuyu roiga atiriri. Tondu ona angikorwo tuikaraga guku thi tutiroaga bara na mithiire ya guku thi mithiire. Madani arogocwo. Indo citu cia bara ti cia guku thi no iria ina hinya, no iria ina hinya wa Ngai wa kunina kiria giakitwo gikaruma. That's a stronghold. Nĩ gĩake gĩkarũma. Nĩtũninaga ngarari cia maheni. Nĩtũninaga ngarari cia maheni. Na tũkanina kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩtũgagĩrio na mwĩtĩo wa kũhinga ũũgĩ wa Ngai. Yani kiria kiruaga na uge wa Ngai na tugataha meciria mothe tukanatua ma gwathikira Kristo. Nitwihariirie kweheria mundu uria ugeka giko gitagiriire hindi iria mugathika biu. Mwathani Ngai ithe witũ arogoco. Ngwenda kwambĩrĩria noguo njuge atiriri ati mandiko moiga atiriri ati ona ngikorwo ithui tuturaga guku thino na nitui miruire ya guku thi no, nitui maundu maria maruaga bara cia guku thi. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ithuothe twanona bara ni kuri ciraha nyingi muno iria iruagwo nacio. Taru muthenya ta wa umuthi ni tui technology ya mwena ucio, weaponry technology ni tui iguru muno makiria, na kwoguo ni kurarua na indo very sophisticated, very high in quality and in sophistication. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. No mandiko moiga atiriri ati ona kungikinyirira ithui tuturaga muhuro uyu wa riuwa, ithui ona tungikinyira tuturaga thi no, mirwire itu duhana wadu athi. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ni turonire ndirerora girohoro cio ndiraigua nginya thithi muno. Undu ucio ni muigue thi yothe andu aria marora mundu uri uroragire jirani ake ni undu wa kuiguithio uru tondu marataha ira kana snow magikagia mwena wake na makambiria kumuruma na maraicogo na maronekana ni majirani maratara kiguanaga na hindiria magicongora-inire muno muthuri ugwiciria ni iguire uru na kwoguo uri ekire athire nyumba akiruta kanyamu karia gatari kanene muno gakuhi na akiuma nako na agiuma amonereirie. No ndure wa makirie ri ni ati andu aria mationire the seriousness ya kiria mundu cia kuire mamwirire koguo renda gwika, yani ni uri wona urimu ucio injuraga injika ni makiugire moragwo. And for a fact mundu cia mahurire rithathi atekuigua tha na agicoka nyumba akigua no mararia agithie ru akigire ria ya ngani ya mitangima agiuka akimacarikia gwiciria mahurire cia mutwe nigetha makirie na kwoguo icio nĩ indo cia muhuro wa riũa iria ingi andu mahuthagira irumi cia tonua magakiruma makageria kurwa bara ciao. Aria angi kwina njira nyingi kuri na andu mathiaga kwago magietha uria mekurwa bara ciao. Kwoguo ni kuri na njira nyingi andu makoragwo nacio, ona kuri iyo gukioya ruhiu uria ungi oe kahiu eka uria angienda kwiruirira bara iyo imufacite. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. No mandiko matwira atiriri ati ona akorwo te muhuro-ini wa riũa ri ni kuri na muruire ungi wa bara, naguo muruire uyu ri it is supreme. Ni muturire wi iguru, ni muturire utari wa kawaida, ni muturire utari wa thino. Mwathani arogocwo. Mandiko moiga atiriri ati
matu eratere ato order amu ido sito siabara ti siago kode kwogwo ti musiga ti buduki ti bomu ti grenade ti to icio ciothe no iria ina hinya wa kunina kiria giakitwo gikaruma mwathani Ngai witũ arogocwo nĩtũninaga ngarari cia maheni. Bwana tukuzwe sana ati indo icio ri turuaga nacio ithuĩ nĩ ikoragwo na hinya kugerera thĩinĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo nacio indo icio ikoragwo irĩ indo irĩkũ? Indo icio tũcirutaga thĩinĩ wa kũmenyana na Ngai tondũ nĩ ciarĩrĩirio thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo na ũngĩthoma thĩinĩ wa Efeso 6 Mapaulo akĩarĩria kanitha igaga atĩrĩ atĩ muoe indo cia Ngai cia mbara. Mwathani Ngai witũ arogocwo koguo nĩ kũrĩ indo cia Ngai cia mbara cia kũhota gwĩka atĩa cia kũhota kunina cia kũhota tũigua atĩrĩrĩ atĩ cia kũhota kunina kĩrĩa gĩakĩtwo gikaruma. Mwathani arogocwo icio nicio cietagwo strongholds na strongholds nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kĩũndũ ta rĩu kwĩ iũndũ tũroraga na mĩtũrĩre itũ nĩ kũrĩ iũndũ ciakirwo nĩ ngoma na ikiroma kuri iũndũ itũraga iruaga na inyuĩ mahota gũkora ogo nĩ ta family nĩ kuri ngoma ciaragia kwanyu atĩ o hĩndĩ na nĩ gũkuagwo atĩ o hĩndĩ na nĩ kuri ciaragia cikoiga mũtingĩtoma mũkĩre handũ hana tondũ ciakirwo na ikiroma na atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtonga gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya handũ hana atĩ gũtirĩ mũndũ ũciaraga mwana ũciaragwo wa mbere agatura muoyo. Icio nĩ iũndũ iria ciakirwo na ikiroma ciena mũthingi na koguo hingo ciothe andũ marora makona atĩ o ihinda rĩna nĩ kũrĩ na ũndũ wĩcokeraga tondũ nĩ ũndũ mwake no karũma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. No Paulo akĩandĩka oigaga atĩ akaria ũhoro wa ciraha icio akaria koiga atĩ nĩ kũrĩ na gako ka ũthingu. Mwathani Ngai witũ arogocwo karĩa kamenyagĩrĩra ngoro yaku ũgaikara wĩna ũthingu wa Ngai. Mwathani arogocwo agacoka akoiga nĩ kũrĩ na ngũbia ya mũtũ yohonokio na wewe nĩ ya kũmenyagĩrĩra meciria maku mageciragia ta Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo ũkareke meciria maku torĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Roma 12 atĩ mũrekage Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya maũndũ marĩa mega maũndũ marĩa mangĩmũkenia maũndũ marĩa magĩrĩire mbere yake. Mwathani Ngai witũ arogocwo koguo Paulo akaria koiga atĩrĩrĩ atĩ ona nĩ kwĩ na ngo ya wĩtĩkio ya kwĩgita nayo. Mwathani Ngai witũ arogocwo na gacoka koiga atĩrĩrĩ atĩ ona nĩ kũrĩ na iratũ ikoragwo ciĩkĩragwo magũrũ iratũ cia thayũ nĩ iratũ cia kũharĩrĩka ũhoro wĩgiĩ kũrũana kana kũhunjia injiri. Na agacoka koiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ na rũhiũ rwa Roho Mũtheru naruo nĩruo kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo na icio nĩcio ciraha iria kiugo kĩa Ngai gĩtũhete. Agĩkĩarĩria kanitha wa Korintho akamera atĩrĩrĩ atĩ ciraha icio korwo no tũcihũthĩre atĩ nĩ ikũhota. Mwathani arogocwo atĩ nĩ ihotaga kunina kĩrĩa gĩakĩtwo gĩkarũma. Mwathani arogocwo koguo kĩu kĩiguĩkaga ta kĩnyitĩte mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre kĩu kĩiguĩkaga ta kĩnyitĩte mũno thĩinĩ wa family kĩu kĩiguĩkaga tondũ ingĩ ciakagwo nĩgetha irũe na wĩra wa Ngai. Kĩu kĩiguĩkaga ta kĩnyitĩte mũno. Nĩngũririkana he handũ agatura kana hatũraga na ahunjia o mũhunjia oka ndakĩragia ashirika 5 na ashirika acio na oimanagia na gũthiĩ akaigua ndangĩ survive. Mwathani arogocwo no nĩguo kire na njamba ĩmwe na ĩgĩũka ĩkĩrũa mbara na ĩkĩaga kũiga ciraha thĩ ĩgĩthingatana na thũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna kanitha mũnene mũno wakĩtwo na wĩna andũ aingĩ tondũ nĩ kwagĩire na mũndũ wamenyire mbara ĩno ndĩkũrũo
tari ya guku thi mwathani arogocwo akimenya ndikorwa tari amarokete mbere yakwa maroka othe gutiri urakiriria andu atano nothe maroha merigo marathie maronia ngoma mugongo we akiuga ndekuonia ngoma mugongo letwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo mandĩko makoiga atĩrĩrĩ koguo nĩ tũhotaga kũnina kĩrĩa gĩothe gĩakĩtwo na gĩkarũma koguo no tũkĩhukithie na ũndũ wa kũmenya atĩ indo iria tũrũaga nacio ti cia gũkũ mũhuro ũyũ mwathani arogocwo nĩ kũhota gwĩtĩkia kiugo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo atĩ no weapon fashioned against you shall prosper in the name of Jesus na mandiko maroiga ati no hinya uyu siraha ici no ihote kumunya na kunina biũ kiu gĩakirwo na gĩkĩrũma ũngĩkĩmenya nĩ gĩkuo no sira icio kuoya ugia na horo wa gwĩtĩkia Ngai na horo wa kũgĩa na kiugo kĩa Ngai ugia na horo wa kuhota nginya gũthiĩ kwa Ngai katika ulimwengu wa rohoni katika maombi nigetha ũthiĩ ũkahote kurwa na gĩkĩro kĩhande na gĩkarũma mwathani arogocwo akoiga atĩrĩrĩ atĩ tũninage ngarari cia maheni mwathani arogocwo tondũ nĩ kũrĩ ngarari nikuri ngarari ona wewe mwene ona ta mundu wa Ngai no kuri maundu uiguaga ni urenda gwĩtĩkĩria Ngai no nikuri na roho uinukaga wa kwenda kupingana na kiugo kĩa Ngai mwathani arogocwo no ũkĩigua kĩario nĩ mũndũ kana ona no ũkĩigue meciria-inĩ maku tondu meciria nĩ makoragwo me mũrango indo ciagera matũ-inĩ kana ciagera maitho-inĩ cigathiĩ meciria-inĩ nigetha nawe na ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete ũkahota gũcunga kĩrĩa ũkuoya na kĩrĩa ũtekuoya mwathani Ngai Ithe witũ arogocwo koguo nĩkĩo mandĩko maroiga atĩrĩrĩ atene tukahota nginya kunina ngarari cia maheni iria cingiuma na nja kana ona iria ingiuma na thĩinĩ witũ mwathani Ngai Ithe witũ arogocwo tũhote kũrũa nacio nĩ tondũ ciũkaga nigetha we doubt the faithfulness and the integrity of the word of God mwathani Ngai Ithe witũ arogocwo koguo tũkĩkĩhota gwĩtĩkia Ngai na gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai na twĩtĩkia atĩ kiugo gĩkĩ gĩake it is magnified according to his word kana imwe above his names, not word. The word of God is magnified according to his word, according to his name. All it is exalted above his name. His name mwathani arogocwo ũngĩkĩmenya ũguo rĩ nĩ ũgĩtĩkia no hote kũrũa na kĩu kĩendaga kũrũa na kĩu Ngai oigĩte mwathani Ngai Ithe witũ arogocwo because it is so interesting ati tando nitokoraga atwe more vulnerable ya gwĩtĩkia maũndũ marĩa marĩtio kinyume na ithuĩ na koguo maũndũ macio magathiĩ na mbere na kũmanifest hĩndĩ ĩrĩa ngoma aria na meciria maitũ ũhoro wa kinyume kĩrĩa Ngai atwĩciragĩria tũkaremwo nĩ kũrũa mbara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũkarekereria kĩrĩa ngoma araririe gĩtuĩke gĩa kũmera na gĩtuĩka gĩa kũrũma thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ but may the Lord God help us mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tuhote gwĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa mothe Ngai aragia ne mama aragia nigetha tũmetĩkĩrie ne aragia nigetha atũhe ũhotani mwathani Ngai Ithe witũ arogocwo na koguo nĩkĩo mandĩko makiuga atĩ gũtirĩ itharaita rĩa mbara thĩinĩ wa Isaia 54:17 atĩ gũtirĩ itharaita rĩa mbara rĩharĩrĩrie kinyume gĩaku rĩkagacĩra wĩra-inĩ warĩo nĩkĩ nĩ tondũ we nĩ wĩyũĩ na to kwĩmenya nĩ ũretĩkia Ngai na nĩ ũikaraga ũkĩmenyaga kũrũa mbara ukiwa unatumia silaha zinazofaa mwathani Ngai Ithe witũ arogocwo mandĩko makoiga thĩinĩ wa Roma 10:17 atĩ na ũndũ wa gwĩtĩkia nĩkĩo wĩtĩkio kana ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai nĩkĩo wĩtĩkio ũmbĩkaga thĩinĩ witũ koguo twaigua ũhoro wa kũnina ngarari cia maheni iria ciũkaga kuga ũguo tiguo no na ithuĩ tũkahota gũcihũra na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai mwathani arogocwo to mandĩko maroiga
reke andu othe matuike ahenania no Ngai akorwo ari mwaria wama mwathani Ngai the witu arogo so gugu andu othe no mahenanie no Ngai ndahenanagia Ngai aturaga ari wama mandiko makoiga atiriri kamaiga gatano na tukanina kindu o giothe kiria gitugagirio ni mwitio wa kuhinga oge wa Ngai mwathani arogoco ndiukana ni uri watungana na ona muthenya tawa muthi conflicting mandiko marario horo wa kindu kiria gitugagiria you know anything that exalts itself against the knowledge of God iyo ndoiria iruaga iyo ndoiria ciendaga kuhinga ugi wa Ngai yani iyo ndoigoka wanatungana nginya na mundu urenda gwitua ria oi Ngai muno no ni arenda gu conflict ni arenda kuhingisa ni arenda kuhinga ugi wa Ngai na undu wa meciria make mwathani arogocwo na koguo maundu maria mangihota gucokia maundu macio na mihinga yo na thutha ni umenyo wa kumenya kiria urarwa nakio ni umenyo wa kumenya bareri urarwa ni umenyo wa kumenya ate siraha iria uruwaga nacio we nacio na ni uracimenya ukamenya hinya wacio no kamenya uria uruwaga nacio mwathani Ngai the witu arogoco tondu horo wa bara itu ni uhoro wa kwaria ni uhoro wa kuhota guthie ni uhoro wa kuhota guthie kwa Ngai ni uhoro wa kuhota kwenyihia ni uhoro wa kuhota kuingira into the sacred place uhoro wa kuhota kuhoya uhoro wa kuhota guthaitha Ngai no uhoro wa kuhota kurwa bara cia kiroho mwathani Ngai the witu arogocwo iria turutagwo tukarutwo ni aria maturutaga Ngai ahete maturute na tukarutwo ni kiugo kia Ngai tondu onao ni kiugo kia Ngai mathomaga mwathani Ngai the witu arogocwo but the most important thing you need to know what God says about you and what God says about your wars or your battles mwathani arogocwo na nikio njugire rucine rwa umuthi turaria horo wa kureke Ngai aturwirire bara ni tondu mahinda maingi twanekora tukienda kwirwirira tando ni tondu ithuĩ turi andu mwathani Ngai the witu arogocwo na nĩngwenda wona twacokereria nĩngwenda tuone andu maigana na manarwĩrĩrwo kana tuone ũrĩa Ngai arũaga bara ciake mwathani arogocwo tondu bara cia Ngai ndacirũaga kana ndatũrũagĩrĩra ũrĩa ithuĩ tũngĩrũĩrĩra mwathani arogocwo so ndĩrenda gũthiĩ for a short break na twacokereria nĩngwenda ũthiĩ naniĩ thĩinĩ wa ibuku ria atirĩrĩri bũrũri mũrango wa kana the book of Judges nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma hau kamũrango ga kana na tũgũthiĩ tũnyitithanĩtie na ciugo icio twahota gũthoma thĩinĩ wa 2 Corinthians mũrango wa 10 and of course nĩ kũrĩ na icio ingĩ cia Korintho Efeso 6 kuma harĩ 10 na Ngai nĩ egũtuĩka maũndũ mega koguo ndũkagonye mĩtambo ka hapo tu. Karibu tena na tunaendelea vizuri na Ngai arokurathima ni tondu wa guthii na mbere guka ni ndirona andu aithira Ngai arokurathima ni wambire to urite Alice Rije Ngai arokurathima muno Alice ni ndirona andu aithira roiga following I believe you are still Nakuru Queen Kamau roiga praise God Pastor Jane ni Tezrecha Queen Kamau akoragwo guku ndirona Tezrecha roiga ni doka ona ndimucerere sereirwo muno Meritana thank you so much for coming jugire Meritana akoragwo mwena wa Texas kule mwena wa Austin na anwaithero roiga I love your hairstyle thank you so much Harrison Karaoke my friend yukoragwo kule Nairobi roiga niko ndani ya mitambo Mama Rose roiga amen hallelujah Jenanera thank you so much roiga amen tutirwaga bara cia mwiri na thakame na asa thank you so much roiga anwaithero roiga the kingdom of this kingdom of course operates by mysteries Liwales Ngai arokurathima Susan Maina roiga warathimo ni rwimbo Emmanuel Nyundo roiga tuko ndani kabisa tunapokea baraka anuai Bwana bariki sana kwa kuwa pamoja nasi Beatrice Wanjiro kutoka Saudi Arabia roiga well represented na Pastor Reverend Nancy Mirio kutoka Shakaina Pentecostal Church upande wa Kiseria
Duncan na beoroiga. Praise God. Pastor Jane, thank you so much. Reverend Nancy ne todo onawe baguka. Amen. May the Lord God bless you. Continue to share, continue sharing. We are still moving on. Na Beatrice Roiga as usual. Praise God. My pastor Jane Wamonena Pacific Waves International TV and Lady Family. Good mornings. Ya na nyinyi good evenings. Na ituragetekio na inyumuriega gayaro murathima muno. So kwogwa twakoro twathoma nawe from 2 Corinthians chapter 10 kutuaberia kama haliga gatatu, na tumesikia kwamba hata kama tunaishi katika dunia hii sisi silaha zetu sio vya mwili na nyama, bali maandiko inasema vina nguvu kupitia Mungu za kubomoa kila ngome. Atoigua ngome ni kindu giakitwo gikaruma, so tuna uwezo wa kukibomoa. Nitaguthie kumomora ruthingo rwa Jericho, ni kumomora kindu giake na gikanyita, na kuoguo maundu maria tutangihota, just as they did the Israelites, mamomoreirwo ni Ngai. That was spiritual, tondu matingiahotire atojiguaga ruthingo ru rwakitwo in such a manner ati ona korwo rwaguthirwo rugwe rugiakirio ruthingo rungi. So meaning warie no raihu waguo ne ciaiganaine, koguo ucio ndwari undu muhuthu, wari undu munene. And so they trusted God, kana Ngai akimaruta uhoro wa kurwa bara, na koguo akimaruirira bara kugerera gwitikia Ngai na gwathika. Na of course ni tukimenyaga oguo kire magika guthiuruka itora na magicoka maikirikiriria nohoro wa shouting, making a shout to the Lord, na agiuka akimeka maundu mega Mwathani arogoco. Koguo hau tukurikagiriria mandiko mariga ati nitukuiguite uhoro wa ntoigua horo wa kunina kiria kiromu, tuninaga ngarari cia maheni, na tukanina kindu giothe kiria gitugagiria na mwitio kuhinga kiugo kia Ngai, uge wa kiugo kia Ngai. Yani andu makahuthira mauge mao ngoma akarehe agatugirithia uge wa andu nigetha mahote kurwa na uge wa Ngai, na tugataha meciria mothe tukamatua magwathikira Kristo Mwathani arogoco. Koguo no tuhote kunyita meciria mothe mugwate, tumatahe kugerera silaha ici citu nigetha makahota gwathikira Kristo Jesu. Ona meciria maku mwene ya things hede ona ringi uthiaga Rekio urenda nginya guthi kuhoya, no immediately waturia maru ukaigua meciria maku ni mathamio, ngoma ni cierenda ku engage meciria maku, but you are able gutaha meciria macio na nigetha o subject to the obedience of Jesus Christ, na twiharirie kuherithia mundu uria ugeka giko gitagereire hindi ria mugathika biu. Na I love the English Bible gati hindi ria inyue kanitha wathani wanyu ugakinyanira niguo mukahota kuherithia uremi o wothe Mwathani arogoca. Na kio njugire that's a big challenge, that you can only punish any form of disobedience when your own obedience is complete. Mwathani agoco muciari ndagithi kwira mwana tiga kunyua thigara na we ni uranyua, that will not work. Koguo riria we ugatiga no muonie ni watiga na kiria motige ni mukaiguana na ni ukahota kumuiguithia gutiga Mwathani arogoco. Na so I know the kwena mihano ya bara ciana ruo ni Ngai, and of course I mentioned uhoro wa itura ria Jericho, and of course nitwe ona ko is a big lesson, na kana ni example mwenene muno makiria ya uria Ngai arwaga bara citu Mwathani arogoco. Na muthenya wa muthe ngwenda uhoro wa andu me haha maruirirwo ni Ngai thiini ni bari ya Israeli. Ugithoma thiini wa Atiriri bururi inya, that is etagwo turari uhoro wa mundu etagwo Debora na mundu uretwo Baraki Mwathani arogoco. Na nitwa Deborah nitumuwi that she was a prophetess. Ugithoma tondu none muhi ni guthoma muno tondu wa matha none mo ni guthoma muno. But of course ifukuria Judges tondu ni hoto yatiriri fururi is the book of Judges. And if you look at the book of Judges is next to the book of Joshua. Na Joshua niwe wale mwadha niwe wa
matonyirie mbari ya Isiraeli thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa Ngai amerĩire after the death of Moses. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa maingĩririo kuo na Joshua akĩmagaĩra mĩgũnda yao na andũ othe makĩgacĩra. Mwathani arogocwo. Na maandĩko matwĩraga ũngĩthoma Joshua ya mũico maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ nao Isiraeli magĩtũũra wega metigĩrĩte Ngai matukũ mothe ma Joshua na andũ arĩa atigire magiathana, andu aria moimite kuria, andu aria monete hinya wa Ngai, andu aria mokire. Mwathani arogocwo. No ni kuri ruciaro rwacokire rugiciarwo, ruciaro ruremi, ruciaro rutowaine na Ngai, ruciaro rutari na history ya kuria moimite. Mwathani arogocwo. Na tiete matiguite, but they had not witnessed. Na koguo tondu matia witnessite ni mahotire co-interact na andu a ndũrĩrĩ, andu a Kanani, na makihota worship the Baals in the Canaan land. Mwathani arogocwo. Na mkogo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hau niho Ngai ambĩrĩirie kumahe andu metagwo judges. Mwathani arogocwo. Na mũndũ wa mbere ũrĩa waheanirwo as a judge etagwo Othniel. Othniel ari mwanake wa mũrũ wa nyina na Caleb. Caleb nĩ tũĩ niwe mena Joshua, nĩ wandu arĩa moimĩte Misiri arĩa tu mahotire gũkinya bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Just those two gentlemen. Na koguo rĩrĩa Ngai amaheire Othniel as a judge, narĩ mũrũi bara mũno nĩacokire nake rĩrĩa akuire gũkĩgĩa na ũngĩ wetagwo Shamga, na nake Shamga nake arĩ mũrũi bara mũno nĩ ũrĩa woragire andũ magana maingĩ mũno na rũthĩa rwa Hoso something. Na kuma Shamga ne wakeri etagwo Ehud, ni Ehud ti Shamga, na Shamga agicoka thutha wa Ehud. Then we have the fourth one, who is a woman prophetess, a woman judge called Deborah. Mwathani arogocwo. Koguo Deborah ari mutumia, nare munabii, nare mutirĩrĩri bũrũri, na koguo nĩacirithagia mbari ya Isiraeli, nĩamatuagĩra macira. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na koguo rĩ, Isiraeli nĩ tondũ wa waganu wao rĩ, nĩmekoraga makĩhĩtania na Ngai mahinda maingĩ, because every time waigua nĩ kũroka judge nĩakua, Ngai nĩamaheaga ihinda rĩa kwenda kũrora kana they would still abide by the words that he had given them. No mahinda maingĩ nĩmekoraga they were not able to do it. Mekoraga hingo ciothe makĩgwa waganu-inĩ, makahoya ngai cia mĩhianano, mageka ta andũ a ndũrĩrĩ. But the Bible says mahinda maya ma Deborah nĩ kũrĩ na nĩ mokĩrĩirwo, no andũ arĩa magĩrĩirwo manine. No ũririkane nĩ maremirwo nĩ kũnina andũ othe, nĩ kũrĩ andũ matigirie, nacio matigirie maandĩko matwĩraga merirwo megũtũra meigua nyama-inĩ cianyu, tondũ the intention of God and the purpose of God yarĩ andũ othe metagwo Akanani maninwo. No nĩ kũrĩ arĩa mbere ya Isiraeli matigirie, na koguo mamatiga. What would you expect? Nĩ mathire na mbere na gũkũra na kũingĩha. Mwathani arogocwo. Na rĩu koguo rĩ, haha tũrona thĩinĩ wa chapter 4 rĩ, maandĩko mararia ũhoro wa verse 4 verse 1 of chapter 4 Judges. But the Israelites again did evil in the sight of the Lord after Ehud died. Mwathani arogocwo. Ati as long as gũtiarĩ na judge rĩ, andũ acio ni kwagana mabageria kwagana. So the Lord sold them into the hand of Jabin, king of Canaan, who reigned in Hazor. The commander of his army was Sisera, who lived in Haroshethi Higoyin. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ehudi akuire, mbari ya Isiraeli ningĩ makĩambĩrĩria kũhĩtĩria Ngai o rĩngĩ, tondũ nĩ mamenyerete. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nake Mwathani rĩ akĩmaneana wathani-inĩ wa Jabini, mũthamaki wa Kanani ũrĩa wathanaga Hazoru. Mũtongoria wa mbũtũ cia ita cia Jabini arĩ Sisera. Mwathani arogocwo. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũrore ũrĩa Ngai angĩtũrũĩrĩra from the Siseras arĩa mokaga gũtũnyarira mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mwathani arogocwo. Ũngĩcũthĩrĩria andũ aya
ndario horo wa Jabi ndenda kwaria kunyita mundu wetagwo Baraku ari muthamaki niwe watanaga Isiraeli kana niwe wakire na mbari ya Isiraeli na ni kwari na munabii uyu wetagwo Defora na ni kwari na munene wa bara waita wa Jafini etagwo Sisera na ni kwari na mutumia ungitukuona wetagwo Jaeli. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo na kwoguo Ngai riria ariirie munabii akimwira athie ere Baraki kana Baraku, nafikiri Kikuyu ndio inatoaga kitu kama Baraku yete Baraku ni Baraki. Aha, na riria Ngai ariirie Defora akimwira athie kwe Baraki athie amwire ati ni aneanite mbuto ya Kanani moko-ini ma Ngai. Mwathani arogocwo na mundu uyu wa Ngai ni agwire ta etikira onongorwo ndonanirie no ni erire Defora akimwira atiriri wona watikira guthie nanie ni nguthie no okorwo nduguthie nanie nie ndiguthie. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo and the reason as for why I would want to believe Barak oigire ndeguthie ni tondu ni amenyaga that the word of God was with Deborah. Mwathani arogocwo mutumia uyu munabii niwe wakuite kiugo kia Ngai kwoguo ni wega hingo ciothe gukoragwo na a prophet. Mwathani arogocwo thiini wa muturire waku reke kugiage na mundu waragia muturire-ini waku reke ukorwo na mundu waragia kiugo kia Ngai muturire-ini waku. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo na niyo twitaga ringi tumetaga mentors. It is good to have a father, it is good to have even maybe a mother, as long as ni mundu wa Ngai na ni mundu ungihota gukunyita ni mundu ungihota gugutwara wega. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo kwoguo Baraki akiuga nguthie na bara okorwo gwetikira guthie nanie. Mwathani arogocwo na Defora agikimwira ni nguthie. However ihotani uria Ngai ekuheana umuthi ndugukorwo ukiassociate na mundu rume tondu warega guthie, but it shall be identified or associated with a woman. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo na kimundu giki kiretwo Sisera ri mandiko maiga atiriri atu aya mari na gari cia shuma, gari cia their chariots wa metal, they were iron chariots cia shuma iria ndito. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo kwoguo gutire mundu ungiahotire kwiringithania na army ya mundu wetagwo Jabini. Nake mundu uretwo Sisera ri nake ari murui bara wa fio. He was a fighter, he was a woman. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo na kwoguo ri ona waigua Baraki agitigira ni tondu ni aramenya atiriri ha kiugo kia Ngai kiu kirario gitangiruta wira ri there is no way I cannot match ita riria ndina rio nie na riria rina mundurume uria ni tondu we ena indo cia bara nene gokina ciena hinya gukira iria nie ndinacio. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo na kwoguo bari ya Isiraeli tomandiko mawiga atiriri eke guthomere kamuhari ga gatatu nigetha uigue na Gikuyu. Iroiga Jabini ari na ngari cia mbarathi cia shuma 900 iron chariots and had oppressed and tormented the sons of Israel severely for 20 years. Kuma riria maremire. Mwathani arogocwo kwoguo mari na indo ngari ciao cia bara ciari cia shuma. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo 900. You cannot even try to imagine ngari cia shuma 900 ciukite na mbarathi ojire atakana mururumo guo wiki ndukumwikira guoya. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo no mandiko makoiga atiriri ati Ngai we mwene niwe waheanire kiugo akira Defora thiire Baraki acokanirie ita acokanirie abakia bara ni tondu Ngai nie kunengerana kwanja. Mwathani amuhe amwirire oe andu 12,000 from the tribe, from only 2 tribes of Naphtali na Zebulun. Acio niwe meguthie bara. Mwathani arogocwo ni tondu Ngai riria riothe God does not work with numbers. Mwathani arogocwo Ngai ahotanagira na njira yake we mwene na nikio
muthenya wa umuthi ngwendaga tuone uria Ngai ekire na nitwe hindi ria Jabini aiguire ati Baraki ni ehariirie bara nake agitumana na makiumira uria makiumarite na Sisera agita chariot ciothe 900 nigetha moimire mathie makarwe na mundu uyu wetagwo Baraki. Mwathani Ngai the witu arogocwo na kemba Debora agikira Baraki okire ni tondu muthenya wa umuthi Ngai ni aheanite Sisera moko-ini mwaku. Mwathani Ngai the witu arogocwo na Ngai eguthie mbere yaku, ni eguthia gutongoretie. Bwana atukuzwe sana. Na kwoguo undu uria wekirire Baraki hinya wa kuhota kumira athia karwe na mundu wina ngari cia bara 900 cia cuma ni kumenya ni kwari na kiugo kia Ngai na ni kumenya ati ni ari na munabii wa Ngai waiguite mugambo wa Ngai na wa mwira kuria guthie. Na kwoguo Deborah she had made it clear ati muthenya wa umuthi gwa kwendwo kana gutiendwo ngomendeka na ndende Ngai ni anekanite moko-ini maitu tho cito tho ya Ngai. Mwathani Ngai the witu arogocwo na niyo Sisera. Mwathani arogocwo na kwoguo mandiko magitwira atiriri ati hindi iria magithire bara-ini ri tondu Baramu nake ni oimerire ena hinya muingi agitongoria bara mena Debora nario ita riake rikimurumirira. Mwathani Ngai the witu arogocwo. Kamuhari ga 15 karoiga ati tuge no nemwo ni guthoma ni undu wa mathaa na ni wega umithome wega. No mandiko maroiga atiriri riria Baraki na thigari ciake ahithukiire Sisera, Mwathani akenyarithia Sisera hamwe na ngari ciake cia mbarathi ona mboto ciake ciothe. Ni undu ucio Sisera akiuma ngari yake na mbarathi akiura na maguru. Baraki akimurumirira na ihenya akirumirira na ihenya ngari icio cia mbarathi ona thigari o nginya Harashethu kwa nduriri. Thigari icio the cia Sisera ikiuragwo na gutire ona umwe wetharire. Mwathani Ngai twarogocwo. Oguo niguo Ngai ekaga hindi iria we mwene arenda gukuruirira bara. Mwathani Ngai the witu arogocwo hindi iria Baraki ahithukiire. Mwathani arogocwo ita ria Sisera ona ria cuma. Mandiko maroiga atiriri Ngai akenyarithia Sisera hamwe na mboto ciake na Sisera ona ndahotire guteng'era na ngari icio ciari cia cuma onire kabathi maguru. Mwathani Ngai the witu arogocwo tondu Ngai ni amunengeranite kuri ndungata yake Debora na Sisera. Mwathani arogocwo ketuthie hau kianda tuone uria mandiko maroiga ketuthome kamuharire ni njugire ni tukwaria uhoro wa mutumia ungiri horetwo Jaeli. Ketuguthomera kamuharire 17. Sisera ora athire hema-ini ya Jaeli mutumia wa habari uria mukeni. Jabini muthamaki wa Hozeru na nyumba ya Haberi maikaranagia na thayu. Jaeli ni akiumagarire gitunga Sisera akimwira atiri muthuri uyu tonya oikaranie nani tiga gwitigira. Agitonya nake hwaini nake akihumbira akimuhumbira na bathia. Sisera agikira Jaeli atiri ndaguthaitha hetoi amude munyotu. Jaeli akioya modo iria akimuhe anywe agicoka akimuhumbira ringi. Sisera agikira Jaeli atiri tutarugama muromo-ini wa hema mundu angiuka akurie kana kuri mundu mwire aca. Na riria Sisera akomete toro muritu ni undu wa menoga, Jaeli mutumia wa Haberi akioya higi ya hema na nyondo agithie asemete akihurira higi iyo mutwe igitulikania thikiririo-ini igitheca thi akimuraga. Jaeli agigithie guthagana Baraki uria
uria wahanyukitie Sisera akimwira atiri toka nguonie mundu uria uracaria magigitonya hema thiini na Sisera akomete hau thi ari mukuo na higi ya hema ithecete mutwe wake muthenya ucio Ngai agike Isiraeli uhotani o iguru ria Jabini muthamaki wa Kanani Isiraeli nao makihatikana nake o nginya makimutoria o fiu. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ngwendaga guthoma uhoro ucio uhoro wa Ngai riria anengerana kana hindi ria riothe tukinengera Ngai nigetha aturwirire bara turari uhoro wa kureke Ngai atuhotanire bara. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Kimundu giki nikiahehetie bari ya Isiraeli muno gietagwo Sisera tondu nikio bara na gitiarwaga bara na indo cia kawaida. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Maandiko matwira indo iria we arwaga nacio ngari ciake cia barathi ciari cia cuma. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. No maandiko matwira atiriri tondu Ngai ni aritie kiugo na niwe marwaga bara ri tondu era Baraki ati we niwe ukumutongoria na nikumunengera Sisera guoko-ini gwake. Maandiko maiga riria amahithukire bara muno no kura we Sisera we no kura orire tondu ni aiguire ndangitoria hinya wa mundu uyu wa Ngai ni tondu Ngai already ni kuga ni arutite wira wa kuguohogia Sisera ndokire no rubia arokaga naguo na tondu Ngai ni murui bara wa kugegania otoguo twinirwo rwimbo ru ni Ruth wa muyu akirua bara akirwira bari ya Isiraeli retwa ria Ngai ithe witũ arogocwo. Na ni ukuririkana ni kwaririo kiugo ati nake Ngai akiaria akiuga Deborah akiaria akiuga akira Baraki tondu ni woiga ndugu gitutari nawe naguo hotani muthenya wa umuthi ni wa mutumia. Mwathani arogocwo. Na tuigwe ni hari na mutumia wetagwo Jaeli wari wa muthuri wetagwo Hebali nake mundu uyu ari wa bari ya kuria Musa ahikanitie kwa Jethro ni mucio cio. Mwathani arogocwo ni nyumba iyo nao ni maikaranetie na andu aya Akanani matari na thina. Mwathani arogocwo. No ndukariganirwo mundu uyu we ti Mukanani koguo ni andu aria mokire na Musa. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Koguo ri we andu aria angenyitithania nao ti andu Akanani andu ao no ametire bari ya Isiraeli tondu kuu nikuo muiritu wa wagethire na hau niho mahotire kunyitanira na Isiraeli. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na koguo maandiko matwira atiriri ati Jaeli mutumia uyu wa Habeli ri ati ucio niwe wonire Sisera o ategerete Sisera oraga na maguru na Sisera tondu maandiko matwira ati ni maturanetie nginya muthamaki u Jabini na mutumia uyu wetagwo Jaeli na nyumba yake matiari na thina. Koguo ni menyaga hari ekwihitha na agikira Ngai na agikira mundu uyu wetagwo Sisera uka muthuri uyu. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na koguo ri it was a setup tondu Ngai ni mwega. God knows how to set up our enemies. Ni ahotaga kumatega mitego na makanaswo anajua gutega na nikio maandiko matwirire atiriri ati silaha zetu ama silaha zetu si za mwili na nyama bali zina nguvu kupitia Mungu kwa kubomoa kila ukuta kila ngoma. Bwana atukuzwe sana. Silaha isioneire na hinya na hinya ucio that is what is demonstrated in this. Tondu Jaeli riria etire muthuri ucio akimwira amuhe tumae ni munyotu Jaeli agikimwira haria ukoma na akimukunika na bathia na maandiko mariga amwitirie twi nake Jaeli na ugi wake akimurehera karia na ngozi no kohira na kari karia kagagatu kimuthuri gikomo biu tondu ni giakinyua karia kagagatu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na maandiko maroiga atiriri ati hindiria mundu uria akomete Jaeli agithie akioya higi ya hema the peg ya hema iria ithecagĩrĩrwo kuria nigetha ihote kwamba hema igie na shape iyo nio oire. Na riria oire maandiko maroiga ati amihurireire mutwe kana haha etagwo temple niho amihurireire igitheca thi. Mwathani arogocwo. Because God had intended to fight for the children of Israel and this time he did it through
to a woman. Kogo Jaeli, Motumio toe bara, Motumio tadiete bara, Nive woraga nire, Niki, Nito to Hedelia Gai atu agokoro ira bara. It does not matter. Doshiakusho kitana jerereko, Gayako heago oruiwa bara, ohotani wa bara, Nachayara idimono, Toto Madeko Matuerate, Siraha zetu ziko na nguvu. Bwana tukuze sana. Silaha zetu ziko na nguvu kupitia Mungu. Kogo izene kwalia twaragia. Onerimwe twaragia twehithete. Tokereraga maithori. Tokiaragia kiugo. We decree and we declare. We fight all the devils. Na kekai wito. Akabaki kiugo giake. Na agatobaki. Agatohotanera. He is the mighty man of war. When ya hotaga koraga. When now your hair naga muoyo. Mwathani gaithe witu arogoswo. Kogo riria riothe. Togwitekeria Ngai hotanire Ngai ahothagia bara agakuhotheria bara na kuhotheria bara ukamehotana tondu Ngai ahotheirie baraki bara na njira ya kuhuthira Jaeli. Mwathani Ngai witu arogocwo tondu Ngai God was involved. Ngai ari thiini wa bara eno. Mwathani Ngai witu arogocwo koguo Ngai ni atuhothagiria bara hindi ria twamureke aturuirire. Blessed be the name of the Lord. Ngai ni aruaga bara na karwa amehothetie. Mwathani arogocwo Ndiko makoiga atiriri Ngai angikorwo bande witu ri no ngikorwo kinyume gitu. Mwathani Ngai witu arogocwo aromanyanya. If God be for us, who can be against us? Gutire no na corona makorwo me against us. Hawatuwezi. Mwathani arogocwo matingituhota ni tondu uria wi bande witu kana uria wi thiini witu is greater than he who is fighting against us. Tondu ucio ni okoragwo ari thi no cio turage muhote. Retwa ria Ngai witu rirogocwo. Koguo turafa taratu ukoro twine the right armor na ni tuonire matharaita maito ma bara. Mwathani arogocwo tuthomenye kiugo kia Ngai, tumenye kuhota kwitikia Ngai, tuhote kuhuthira witikio cio, tuhote kuhuthira kiugo kia Ngai kwa sababu it is a sword. Na kiugo kia Ngai gitikire handu gitaingiraga ona kuria ithuĩ tutoi bara imwe tuciruaga tukimenyaga tutio ihana atia no ni turuaga tukimenyaga Ngai mwene kiugo giki who is hastening it to perform it. Niego gituma kuria kiageirwo ni guthie. Mwathani arogocwo angikorwo mandiko moigaga ate it is sharper than any two-edged sword. Mwathani arogocwo ate ne kiugo gukira ruhiu rutamaga kwiri ruthia rukagayania nyama na maguta. It separates the soul and the spirit. No okay, imagine what can it do? Ne kugitangithie gutire kundu gitangithie na kirute wira uria wakiageirwo ni kuruta. Muradi ne twakimenya na tweka kuringana na uria kiugaga na twakorwo twimenyete. We are rightly positioned tondu nake Ngai ndaruagirira everybody. Ngai aruagirira andu aria mamuhi. Retwa ria Ngai witu rirogocwo. Ngai anaroerera andu aingi ni amaroere andu aingi. No, I was looking at the Ngai akiroerera mundu wa Ngai wetagwo Ibrahimu hindi mwa endetie muka ahenanitie muka na Ngai akĩarĩria ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis 20. Ngai akĩarĩria mũthamaki wetagwo wa Misiri wetagwo Abimeleku na maandĩko maroiga Ibrahimu igite Sara ni mwari wa nyina na no wega akiri mwari wa nyina tondu ari mwari wa ithe no oguo oritio ni amenyaga ori oritio ni amenyaga ori ni mutumia endaga na Ngai utuko agitetera Ibrahimu na Abimeleku we hana ta kiba ni undu wa mutumia ucio wene na ke mundu uri akimwira Mwathani ni oi ngoro yakwa njoire mutumia uyu no rungiriru wa ngoro, you know, with the innocence of my heart and the cleanness of my hands ajirire ni mwari wa nyina. Mwathani arogocwo Ngai akirwirira mundu wetagwo Ibrahimu tondu ni muroi bara wa kugegania, but you must have a relationship with him. Na haha ndirari uhoro wa perfection, ndirari uhoro wa alignment no uhoro wa gukorwo papacete that you will walk with God. Mwathani Ngai witu arogocwo tugetherwo mahitia no tuonekane twina mahitia no tugetherwo
mahitia tweneanite kuri Ngai na twirire iria tuthondeke Ngai ni agoturuirira bara anaruirira andu aingi akiruirira bara ya Isiraeli kugerera kwi mutumia wetagwo Jaeli ndagutia huthirirwo mucinga gutia huthirirwo ruhie ahuthirire higi a peg of a tent. That is what she used. Mwathani Ngai the witu arogocu no hotani ukionekana kinyume gia thu yari na hinya thu yatishaga thu yetigiragwo thu yainainetie bara ya Isiraeli no Ngai akimahotanira na kaundu kari kanini. Ritwa ria Ngai the witu rirogocwo. Ngai anahotanira andu aingi hindi ria endire kuhonokia bara ya Isiraeli kugerera moko-ini ma Gideoni. Na uthome Gideoni ithathatũ na mũgwanja mũno nĩ yarĩtie ũhoro wa ũhotani. Ngai rĩrĩa andire kũmahotana rĩrĩa erire Gideon athia karwe na Midiani tondũ marĩaganu na andũ metagwo Amaleki tondũ metagĩrĩra mbari ya Isiraeli mahande o rĩrĩ makinya kũgetha. Mwathani Ngai the witũ arogocwo ngoma iria cietagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa twaruta wĩra na kĩo just when we are about to harvest igoka ikaia icio Ngai nĩarũaga nacio. Mwathani Ngai the witũ arogocwo mandiko moigaga riria Ngai erire Gideon yeharĩrĩirie nigetha athie karwe na bara akioya arũme 32,000 na Ngai akimenya nĩ ekũmachunja akimwĩra ĩra arĩ othe mena guoya macoke 20,000 na igere magisoka. Mwathani arogocwo kimera bado sijamaliza hata 10 ni wengi sana. Take them to the river leke mathie makanye mahe. Mwathani Ngai the witu arogocwo mwathani akimashunja akiona andu matoe korwa bara no tikwenda tikumenya matamenyaga wenewe wale kuo because it was a setup. Magithie kunyua mahe ta irimo magithie kuiga siraha cia othe temanyue mahe na kanua. Mwathani arogocwo na mandiko moigaga uri ukunyita siraha na guoko kumwe because he is in the warfare na nyue mai na guoko ta anyue moko na guoko ucio acio nio meguthie na kiugo kia Ngai kiugaga no andu 300 acio nio makwalifaire guthie korwa na Amaleki na guthie korwa na Midiani. Ritwa ria Ngai the witu rirogocwo na mandiko makoiga Ngai akihotanira Isiraeli matuko mothe ma Gideoni ni tondu wa kumenya gutwarana na Ngai na ni tondu wa kumenya kurwa bara na Ngai. Ritwa ria Ngai the witu rirogocwo rimwe twanacirwa na handu ha kuhotana tukahotwo muno rimwe twanacirwa handu ha kuhotana tugaconoka muno no ndikugatha ritwa ria Ithe witu muthenya wa umuthi ni tondu uri ukureke Ngai amuruirire. Ngai no eguconora thu ciaku. Ritwa ria Ngai the witu rirogocwo acio matũraga makunyũrũragia Ngai ni akorwa nao. Mandiko makoiga Daudi akĩeria akiuga roanaria maruaga nanie. Ritwa ria Ngai the witu rirogocwo contend with them that contend with me. Ne tondu nie ndingihota kumarua nao thu ciakwa ni nyingi kumakira Mwathani ona ciaku ni nyingi na kwoguo mundu uri ungihota kurua nacio no Ngai uri uturaga muoyo. Ritwa ria Ngai the witu rirogocwo kwoguo korwo no mwekererie omwire Mwathani I've tried my own way but I have lost the battle. Mwathani Ngai the witu arogocwo nikeretie no nie nenemetwo no muthenya wa umuthi ni wanduta ati ndiagereirwo ni kurwa ta mundu wa mwiri na thakame. Ndirabatara kurwa na siraha iria cia gwaku siraha iria ciena hinya gukugerera getha miakwere yake kire muturire wakwa miakwere yake kire nekiroma thiini wa family itu. Mwathani tuhote kumenina. Ritwa ria Ngai the witu rirogocwo maundu macio mothe maheni maria mokaga nigetha matuhenie ati uguo tiguo Ngai aroiga tumagahota kumanina. Mwathani Ngai the witu arogocwo ati naguo na icio iundu iria ciukaga nigetha i challenge ugi wa Ngai na undu wa mwitiho ati ona cio tukahota gutiga thi. Ritwa ria Ngai the witu rirogocwo ni wega kumenya ni kureka iguru matu-ini Ngai uruaga bara. And let me tell you the truth, wona wa murekereria nigetha akuruirire na ndukeruirire muthenya ni uroka hindi ria thu icio iria gwetha nigetha meiguithanie nawe nigetha mahere mehia mao na nigetha makwire ni twakuhiteirie ni tuonete Ngai waku ati Ngai waku ni wama. Mwathani Ngai the witu arogocwo oguo ni gukinyaga thu ciaku igaconoka ciono ria Ngai akuruireire igaserenda igoka igakwira hoera. Mwathani Ngai the witu arogocwo oguo na gutiri undu hotaga ngoro ya mundu wa Ngai ta riria thu iroka igakwira ndoka guhoya
odekere ndagwikiri oguo ni tondu oguo niguo nderitwo ndagwikiri oguo ona itakui ndagwikiri oguo tondu oguo niguo ndeciririe na meciria makwa mwathani Ngai ithe witũ arogocwo no ndirenda ngwire muthenya wa umuthi ati ni kuri na Ngai urwanagirira ndukubatara kuoya ruhiu ndukubatara kuoya ciugo wa urumane ndukubatara gwetha mikora nigetha yuragane ritwa ria Ngai ithe witũ rirogocwo no ni ukurugama uthie mahali pasiri wira ithe witũ mwathani ndoka nigetha tuiguithanie nie ndingihota kurwa mbara ino no we ni ukumirwa ritwa ria Ngai ithe witũ rirogocwo na riria Ngai amirwa ndathiaga na hotani na kou we ni we anengeraga hotani nigetha ugakorwo wi muhotani mwathani Ngai ithe witũ rogocwo nake agatura agocagwo ritwa ria Ngai ithe witũ rirogocwo hindi ria Debora mahotanĩirwo ritwa ria Ngai rirogocwo mandĩko moigaga makiina rwĩmbo rwĩtagwo rwĩmbo rwa Debora na Baraki mwathani arogocwo nĩ tondũ they were the warriors they were the nĩo mathia kũrũa nĩo marĩ njamba ciita mwathani arogocwo but you can even see guoko kuria Ngai ahuthirire nigetha kuhota gukuhotanira mbara ndirenda gukwira no korwo miruite na ni kuninite no korwo miruite and you have lost instead of gaining instead of winning ndirenda kwire give God a chance reke akuruirire gutire kindu kiega ndakorwerwo ni Ngai mwathani Ngai ithe witũ arogocwo ni tondu ukoragwo uconokete Ngai agakwehereria giconoko hallelujah agakuhe rwĩmbo rwa ũgoci ritwa ria Ngai ithe witũ rirogocwo ukoragwo nyararithĩtio Ngai agakuhe gũtĩĩka mwathani Ngai ithe witũ arogocwo aria maragukacaga makambĩrĩria gukubless ni tondu we wĩ mũrathime tondu kiria Ngai arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩruma ritwa ria Ngai ithe witũ rirogocwo no ni tukwenda tumenye haria tukuhota kurwirira mbara ino mwathani Ngai ithe witũ arogocwo rimwe twiciragia ni turamirwa tugakorwo ni kuhotwo turahotwo kana tugakorwo ni kwenina turenina no muthenya wa umuthi ndirenda kwire ni kuri na Ngai uruaga mbara uturwagirira mwathani arogocwo hindi iria arũĩrĩire Isiraeli hindi ya Daudi mandĩko matwĩraga ahũrire Goliathi na kahiga na kĩgũtha ritwa ria Ngai ithe witũ rirogocwo kĩmũthuri kĩarĩ kĩnene mũno gĩtarĩ gĩa kawaida kĩarĩ na itimũ inene mũno kĩarĩ na rũhiũ rũnene mũno makĩria no nĩ gatha Ngai ati ruhiu rwe mwene akuite no ruo kamwana Daudi koire gakihota kugitinia mutwe ne tondu the difference between them ne tondu Daudi went against him in the name of the Lord his God mwathani arogocwo na ketagwo mũrũi bara wa kũgegania mwathani Ngai ithe witũ arogocwo his Jehovah Sabaoth we niwe mũrũi bara ritwa ria Ngai ithe witũ rirogocwo atũrũagĩrĩra agatunengera ũhotani tukagĩa na hinya na tukahota gũthiĩ na mbere ritwa ria Ngai ithe witũ rirogocwo na kwoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndirenda ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũrarũanĩrĩra mbara ũngĩmũrekia kũrũĩrĩre nĩegũkũrũĩrĩra na nĩgetha hote guthie na mbere tondu hindi iria twerũĩrĩra mbara ni tutũraga ho muno makiria na no tutũre na tukaremwo ni kũmĩhotana no tũngĩnengera Ngai atũrũĩrĩre Ngai nĩ atũhotanagira mwathani Ngai ithe witũ arogocwo ni tondu mwĩrĩ na thakame itire hindi ikahotana mbara cia kiroho mwathani arogocwo to maandiko matwĩra silaha zetu sio za mwili na nyama lakini zina nguvu kupitia Mungu na nitwacigwa nĩ irĩkũ mwena ũrĩa ũngĩ mwathani arogocwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ wĩtĩkio nĩ mwathani arogocwo nĩ ũthingu haleluya nĩ ũhonokio maũndũ macio silaha icio nĩcio Paulo atwarĩirie ũhoro wacio icio wana twacinyita na tusinyite wega tutaweza kupigana hii vita Bwana tukuzwe sana na tutikire hindi tukahotwo na tutire hindi tugaconoka mwathani Ngai ithe witũ arogocwo nĩ tondũ Ngai witũ akoragwo eharĩirie maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 20 Psalms 20 I love a verse hau verse 7 verse amgwajero iga atĩrĩrĩ andũ amwe mehakaga ngari ciao cia mbarathi arĩa angĩ mbarathi ciao no ithuĩ twĩhokaga rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ marĩtũgũgaga magwe
maretogoga magwethe omu no ithue turerugama na iguru twihandite ki. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ati ni kuri na andu mehokaga ngari cia bara kana ngari cia mbarathi na aria angi makehoka mbarathi. Na rugano rũu twaima kuigua ati Sisera ari na mbarathi, ngari cia mbarathi cia cuma 900. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na kwoguo ni kwari na gitumi giake kwihoka ngari cia mbarathi yake. Mwathani arogocwo. Na ni ari na gitumi gia kwihoka mbarathi. No maandiko matwira atiri na hau twathoma matwira atiriri ati hindi iria ahithukiirwo ni Baraki uria watongoretio ni Ngai agikira siraha agitua siraha cia Baraki supernatural. Mwathani arogocwo agiciikira hinya igituika more sophisticated than they knew. Mundu uyu muruibara muno maandiko moiga ati oimire ngari-ini ona ndathire na mbarathi onire kaborite maguru. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ati amwe nicio mehokaga na aria angi makehoka mbarathi. No ithue we shall remember the name of the Lord our God, and in his name we shall conquer. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Tukuhota irima ciothe, tukuhota na mbara ciothe. Mwathani arogocwo. Ndia turario horo wa mbarathi na tukario horo wa ngari ni maundu maria twihokaga tukaga kwihoka Ngai. Na maandiko maroiga ati Jeremia akeria ati nakuo kurumwo ri ni mundu uria wihokaga mundu akariganirwo ni Ngai kana agatiga gutua Ngai mwihoko wake. Mwathani arogocwo. Kwoguo mundu uria murume ni mundu uria wihokaga mundu. Mwathani arogocwo. Tondu ucio hano maragara maria marihurwo ni ruhuho. Mwathani arogocwo. No mundu uria mwihoki Ngai ucio na riria thucietereire ume ritwa ria Ngai ithe witũ rirogocwo. Maandiko maroiga ahana ta muti muhande kando ya mto ya maji, ati yeye ananawiri, majani yake ananawiri na yeye huzaa matunda wakati wake unapofika, majira yake ya kuzaa inapofika. No kinya mundu ucio ariciara niki tondu mundu ucio ni ehokete Ngai na gutiri hindi Ngai akaniaraga. God is Abba, he is our source. Wetari hindi akomerwo. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Kwoguo mundu ucio wihokaga Ngai because he's connected to the source. Dari hindi akoma hindi iria tuireterera cione ume awe unanawiri sana. Hindi iria iretagirira hunyuke we ukahenia muno. Hindi iria iretagirira uthii ukahoya uteithio Ngai agakurathima. Hindi iria iretagirira winyarare ugetia muno ni tondu you are connected to the source. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ngoma akoragwo mukigu muno ni tondu hindi iria ararehe nginya mbara akihuthagira andu makuhure sikoragwo eciritio ria gukunina. But I always remind him that when he does that, God will use you as a weapon against that enemy. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. And I love the way God operates. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na nikio Daudi thiini wa 23 oigaga atiriri ati anjaragira metha mbere yakwa in the presence of my enemies. Mwathani arogocwo. O hau thuiro na ndarekaga uthie kuraihu o kuu cia kunyararire ri no kwa kwaragira metha nigetha ikihetuka ikuona ikona uria Ngai akurathimite, ikona uria cieciragia tiguo gwathire. Tondu meciria ma Ngai matihana ta ma mundu, meciria ma thu ciaku matihana ta ma mundu. Mwathani arogocwo. Stop competing with your enemies. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Just stop competing with your enemies. Thie kwa Ngai, ikara kwa Ngai. Silence is a weapon. Tiga kuiguika ukiaria muno. Go to God, go to the inner room. Thie na hau gathiini. Mwathani arogocwo. Reke mwaranagiririe nake, reke murikanagire nake no ekorwa mbara. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Koguo maandiko matwira atiri ati acio mehokaga maundu mangi besides Ngai, acio marituka itungi, acio ni gukurumana marikurumana. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ati no ithuiri, hallelujah, ati no ithuiri turugame na iguru twihande ki tukurugama na iguru. We shall stand tall, hallelujah, and the glory of God shall be evident in our lives because we have trusted in him.
mwathani arogoso koguo kumurekereria kuruirire bara yaku winyihitie wikirire mutegucokaniria na thu ciaku tondu thu ciaku ni thu ciaku na ni thu cia Ngai na ni ngigu wire mwathani ino ni tukurwa baba na ngurwa uria urenda ndimirwe mwathani Ngai the witu arogocwo ugakioya mahinda ugu ni kuothia okela mwathani ndikuria ndikunywa I want you to fight for me this battle nake Ngai na undu wa wihokeku wake na undu wa hinya wake na undu wa tha ciake agokaga kurwirira mwathani arogocwo koguo tuiguire maundu macio mahandikite Ngai ni atuteithagia kumanina mwathani arogocwo maundu macio matura maruaga na ithu marua na ciana citu makarua na biacara citu makarua na mahutuma maitu makarua na maundu maria mothe tureka no tuhote gucirua nacio tuketekeria Ngai na twetekere guthie na ciraha cia Ngai tondu ciraha cia Ngai itihotagwo mwathani arogocwo ciraha cia Ngai gutire hindi ikahotwo na koguo korwo no twetekere kurwa na ciraha cia Ngai I'm telling you we shall be blessed. Amen, amen. Koguo aria mehokaga maundu macio mangi acio ni mahotagwo no ithuĩ tuturaga twina hinya turugamite mwathani arogocwo andu mathuikororaga ikarigwo we thought ni twamuninire ikona no urana wiri mwathani arogocwo nginya ikambiriria kuruta uira we do not understand you mwathani ndukanareke thu yaku ikwerewe ndukanareke thu yaku understand mwathani arogocwo be complicated as much as you can thiini wa mwathani wihithe pio nigetha thu yaku ndigakume ona ndukareke thu yaku eigue ciugo ciaku mwathani arogocwo thie murikanire na ithe witu na no uriumira we muhotani ni tondu Ngai ni wa ma na Ngai ni wa kwihokeka ritwa ria Ngai ithe witu rirogocwo koguo ni wega muno kumenya ati Ngai ni arwanagira bara mwathani arogocwo na ndoiga andu aria Ngai arwanagira bara ici citu na condition. Because if you look at all the people that God fought for, God is not looking for perfection, but God is looking for an alignment. Ngai ni arenda andu marenda gutwarana nake ni arenda gutwarana na andu maraigua ni ndirenda mwathani arute wira thiini wakwa nigetha andu kiria we mwene endaga mwathani arogocwo koguo ni uhoro wa kunengera Ngai nafasi iria we mwene mwagiriire. The Bible says in Matthew 6:33 that seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added unto you. Mwathani arogocwo koguo your first priority is the kingdom. We daga kwikoria Ngai endaga wineanite gwake kuu nikuo riagira kuu nikuo hurukagira. Your business is the kingdom business. Kuu nikuo wikaraga maundu maria we makugiaga ni tondu kwina neighbor utari muhonoku ni tondu kwina mundu murwaru na hau na ni uraigua no wende gutigana na urimu wa gutinda mukicokaniria na thu ciaku uthie na mbere na guthaitha Ngai na kwariria Ngai nigetha gwike maundu mega mwathani arogocwo ndutire muhano wa wondu uria turonire thiini wa bururi uyu andu aria maroraganire mundu uria uroroganire na majirani and you know I look at it na ndiraiga atiriri woi kuragire o umwe mugi mwathani arogocwo ndireyuririe kiurio kiu oi kuragire o umwe mugi ungirahotire kwinyihia mwathani arogocwo kuragire o umwe mugi ungiuga ndikurumana kana ndigocokaniria kuragire o umwe mugi ungiroigire ndigwika u tondu ni gwiti Ngai ni aranyona kuragire o mundu wina ugi mioyo etatu irorire ki irorire tu urimu okwenda kwiruirira kana kwenda gucogothana kana kwenda kuonania uria ungi kana koguo ni kurakigeire no moroigire ni munumite kuigana na riu ni ngumuonia guthiaga but the most unfortunate thing ni ati ona riria arekire uria arekire onake riria kurokirwo aria marokire kumenya ni ati guguthia na mbere maraiguire na kuo kwagamba na makiingira marakorwo nake ni egutaranirio na ya atatu na matwarwo mathie makahehio nigetha magithikwo Ngai arotuiguira tha koguo no acio ti andu makiwaine na Ngai na nikio ndiraiga atiriri uhoro wa kuhota kurutirwo kuruirirwo bara ni Ngai the first thing twabaga gwika ni kwineana kwa mwathani ni kwiguithania na Ngai agakorwo niwe the first priority in our lives. We give him his position nigetha we mwene ambiririe gutwikira kuna guturuirira bara iria turenda kuruirirwo niwe mwathani arogocwo na tuoni kinya Ibrahimu was a friend of God na nikio Ngai amuruirire. In fact mundu ucio na matiko maigaga ati Ngai erire
Abimeleku mundu ucio ni munabii uthie akuhoere ndugakue tondu no ngurage ndugathake na Ibrahimu. Mwathani arogoco tondu Ngai ni amenyaga mibango uri ari naguo na mubango uri Ngai ari naguo na Ibrahimu wa kumurathima na kumwika wega niguo akoragwo na mundu uria wothe omwitikagia. Mwathani arogoco na koguo gutiri undu Ngai atangigwika ni tondu ni akwendete na tondu uria aragia iguru riaku aragia wega iguru riaku. Mwathani Ngai ithe witu arogoco koguo Ngai ri Abraham having been a good friend Ngai ni amuruireire. Mwathani Ngai ithe witu arogoco na mundu ucio ndugecirie no Sara acokirio uguo no ndamuhutitie no mandiko moigaga ni aneanire indo nyingi ng'ombe na ki ni tari cia ihaki nigetha icokio kwa Ibrahim hamwe na Sara ni tondu wa kugeria kuhuorohia maundu macio mekikite. Mwathani Ngai ithe witu arogoco koguo Ngai ni ari bata na andu ake na andu aria Ngai aruagira. We even know some we know the story of this woman of God, Hannah, a wife of Elkanah. She also had an enemy within in her own household. Mwathani arogoco na nitumenyaga Penina was her enemy, but also ni ahuthikire nigetha amupropel to the next level tondu ni ahotire gugikorera Ngai muno Ngai amuiguire tha nigetha ahote kumwekera thimo. Mwathani Ngai witu arogoco and she cried Ngai amuhe mwana wa kahi na ri iguru hindi ono guo ri akoretwo rikiuga we are done with the Eli and the sons. Netoreda a prophet. We want a prophet. So when Anna was looking for a son, God and the heavens were looking for a prophet. Blessed be the name of the Lord. For godiri oretikira Ngai akorwerere bara ni kuri na maundu mega maciaragwo thiini waku ugatiga gutuika mundu uria wa kawaida maroi mundu uria maturaga marwa nake makona kiria Ngai areka thiini waku. Ritwa ria Ngai ithe witu rirogoco na kio kia Ngai gitwiraga Ngai akiririkana Hana akimuhe mwana wa kahi wetagwo Samueli na agicoka akimuongerera ingi ithano ni tondu we ni Ngai. Blessed be the name of the Lord. Ni wega gutwarana na Ngai na ni wega gwitikira kuruirirwo ni Ngai ni tondu Ngai angikuruirira akuruagirira and he goes beyond, just as the Bible says in your Efeso that he is able to do exceedingly abundantly above what we can ask or imagine. Mwathani arogoco mamwe na tutiko some of these prayers even we cannot think. God is able. God is also able to answer our thoughts and even our imaginations that are in line with him. Zaidi yoria tungihota kumwira tondu na we do not know much, we know in part. No we oi muno nioi mabataro maitu nioi maundu maria tungikorwo tukimwitira na nioi maundu maria mangitucaithia na nioi maundu maria turabata na nioi bara iria ciothe ngituruirira. Mwathani arogoco. And let me tell you that God knows more battles that you are fighting than you know. Rimwe tuonaga bara imwe no Ngai ni akinyaga handu Ngai no akuonia horo wa bara iria akurwagirira kana ba iria akuruireire na manama uturi omwitigirite. Mwathani Ngai ithe witu arogoco ni tondu ni kuri thu itwiciragiria meciria moru, ni kuri na ngoma ciuragia kota ngikwe, ni kuri na ngoma ciuragia kota ngiehera. Ritwa ria Ngai ithe witu rirogoco no ni ngucokeria Ngai ngatho ni tondu aturwagirira nginya icio tutoi ni acokaga rimwe thutha ucio agakwira na maundu mamwe ni we shall understand them by and by. Mwathani arogoco to ndiramenya manama ni tugakinya Ngai atuonie bara iria atuhotaniire. I believe God will give us an opportunity to see the walk we walked and how he fought for us. Praise the name of Jesus. Tondu rimwe na tutimenyaga tulitoka hapo aje Mwathani hau ahotaniire atia, but he will let you know. Had I not been with you, you could have been consumed. Blessed be the name of the Lord. No ne gogatha Ngai that he has been with us na no eguthie na mbere na guturuirira bara as we love him more, as we give ourselves more to him, as we give tukirekaga nenehe muno thiini wa miturire itu. Mwathani Ngai ithe witu arogoco tugikenagio niwe, tugikenagio ni mikire yake ya maundu, tukimurathimaga, tukimwanagirira, tukiugaga ni mwega, tukiugaga ni arwanagirira, tukiugaga tigara anduiriire niona ngiathikirwo tene tigara anduiriire. Oh hallelujah. Ritwa ria Ngai ithe witu rirogoco tukiraga aria angi ni amendete moke kuri we nigetha meke wega
nigetha mahonie nigetha marũĩrĩre mbara ciao rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo akoguo nĩ wega gũtwarana na Ngai oh hallelujah rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo nĩ wega kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai Mwathani arogocwo nĩ ndĩrona mũriũkũ tondũ no thiĩte na no ngũgĩthiĩ ngĩ ndĩ hakuhĩ kũrĩkia na ciakwa ndona nĩ ithiĩte kenyone andũ nyonire moka rũciũ wa Prestige ndĩrona nĩ ũhũkire na watu you love the book of Judges Rachel Peter nawe Jane Kuria Maggie James Pastor Rispa Kamau, God bless you so much. Thank you. Nĩ tondũ wa gũka Ngai arokũrathima nĩ ndakuona Nancy Mungai, thank you so much. Ngai akũrathime Pastor Lisporoiga, greater is he that is in me. His name is Jehovah Sabaoth. Amen. The mighty man of war. Yes, ucio nĩ atũrũagĩrĩra na ũngeithĩrie Bishop Ngorono rũgire mũkĩra ũcio ũngĩ. Reverend Nancy Roiga, amen. Jenanel Roiga, glory to God. Powerful sermon. I'm much blessed and blessed. Pastor, yes, hallelujah. Nancy Marie Roiga, hallelujah. Amen, amen. Ndĩrona Lide Wallace na Roiga we mũrathime na Ngai witũ no agĩthiĩte na mbere na gũtuĩka maũndũ mega. Helen Mwangi, thank you sana ma'am kwa sababu ya kujoin pia. Elizabeth Jerio na wewe kuo Ngai arokũrathima. Pastor Susan Kemotho, Ngai arokũrathima kuma Kĩrĩa-inĩ, thank you so much. Nĩ tondũ nawe wagũka gũkorwo hamwe na ithuĩ na Ngai arokũrathima Mwathani arogocwo koguo nĩ wega mũno gũkĩhota kũrekereria nĩgetha Ngai akũrũĩrĩre. And let me tell you the truth, if you go through the Bible gũtirĩ handũ ũkuona kũndũ Ngai arekereirie andũ ona hĩndĩ ĩrĩa arũĩrĩire arutwo Petro arathi akarutwo njera. Can you imagine ahingĩirwo na nĩ mũrũgamĩrĩre nĩ gatsinya acio ngwĩcirio ĩmwe yakoragwo nana anga makĩigua marĩ 16 akarutwo gatagatĩ-inĩ kao mĩrango ĩkahingũrwo. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo nĩ tondũ nĩ kwarĩ na andũ me handũ mahoyaga. Koguo nĩkĩo njugire for us to be conquerors no nginya twĩrute ũhoro wa gũkorwo katika mahali pasiri, ũhoro wa gũthiĩ to the spiritual realm nĩgetha tũkegwatĩra ũhotani wa itũ tondũ ithuĩ twĩraga Mwathani nĩ twĩtĩkĩtie ate tuli ahotani tutimenyaga ũrĩa rwagwo nowe niwe ũyũ ũrĩa amirwaga. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo na koguo nĩ ahotire kũmarũĩrĩra nĩ amarũĩrĩire Paul and Silas, you can remember, nĩ amarũĩrĩire akĩmaruta akĩmahingũrĩra mĩrango. Petro arutirwo na akĩrutwo na nja. I mean na no tuonete maũndũ maingĩ mũno mũrĩa Ngai anarũa na to hĩndĩ ĩyo ona ũmũthĩ ũyũ Ngai no arũaga na ararũa na njĩra ya magegania nĩ tondũ we nĩ Ngai na nĩ tondũ we ndacenjetie. It's the same yesterday, today and forevermore. Ashiro Thomas koguo nĩ wega kũmwĩhoka nĩ tondũ we no ahote gũtũhotanĩra, we no ahote agwĩka maũndũ marĩa we ũtangĩhota. Mwathani arogocwo thũ ciaku ũngĩcirora na maitho ma ũmwĩrĩ no ũhoteke. Mwathani arogocwo ngĩrora maandĩko thĩinĩ wa Thama hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli marutirwo bũrũri wa Misiri, Ngai nĩ amadeliver na hinya mũnene mũno makĩria na moka na mora nake Firawe nĩ eciria that is not what I ought to have done. Nĩ twehĩngĩca, we need to run after these people and bring them back. Na maandĩko matwĩraga atĩ makorirwo makinya iria-inĩ itune, iria tirũĩ rwa Jorodani nĩ iria itune. Mwathani arogocwo Red Sea, it was not even a lake, it was a sea. And the Bible says Israeli magĩgĩkora harĩa makĩgerete nĩ thiko-inĩ na magĩcoka. The most unfortunate thing that happened nĩ atĩ rĩrĩa mehũgũrire makĩona thũ ciao cioka. Mwathani arogocwo na onokorwo no makĩihũrirwo nĩ guoya na magĩkĩaria ta andũ matarĩ ogĩ, magĩkĩriganĩrwo kũrĩa Ngai amaruta na kũrĩa maroretie, makĩambĩrĩria kuuga gũtũrehaga nĩgetha ũtũnine. Rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo. No nĩ ngũgatha Ngai tondũ rĩrĩa Ngai arĩrĩire Musa Ngai amũririe ũrandĩrĩra nĩkĩ mere marũgame, tell them to stand still and see my deliverance. Praise the name of the Lord. That the Egyptians that you see today, you will never see them again. Mwathani arogocwo na
na Thaburi 91 ne yugaga ngiri ĩmwe mekũgĩa kwa mwena waku wa mũtho, ngiri 10 mwena ũcio ũngĩ wario. But the Bible says it shall not come near you, but with your eyes shall you see the recompense of the wicked. Mũcara wa arĩa aganu noguo tuonaga. Ngai nĩ atwĩtĩkagĩria kuona. Mwathani arogozo gũtiramakania mbara irũĩtwo mwena ũrĩkũ, wewe hazitakufikia kwa sababu umelindwa. Wewe kuna yule anayekupigania vita vyako. Bwana tukuzwe sana. Na kwoguo Ngai yake mera, you shall never see them again. And na toguo Ngai arekire mone how he was to deal with them. Na kwoguo akiumia thĩ nyũmũ, makĩhetũka hena rũkũngũ, magĩkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Na he incited the Egyptians. He incited them. Makĩambĩrĩria gũka, na rĩu gap yake rĩo nene. Mwathani arogocwo. Na Mwathani akĩreke kwambĩrĩria kũheha. Nyamũ cia mbarathi ciao ikĩremwo nĩ gũthiĩ. Mwathani he's very good in setting up his enemies and our enemies. Akima set up na akimaninera kou tondu riria ciothe ciaingirire agicokania mai. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. He's still the same God. Ucio niwe urari kwira umuthi na tene na tene. Just as he fought yesterday, he's able to pray, he's able to fight today. Kwoguo no muthi reke tumwihoke na ni eguturira ritwa ria Ngai ithe witũ rirogocwo. Na kwoguo tondu ndiramenya wi murathime na nie ndi murathime, ndirenda tugie na ihinda ria kuhoya ni tondu Ngai no agitwikite maundu mega na nie ndi murathime na nikio ngwiraga ni njukaga haha njukaga tondu ni njui ni ndathimagwo. Mwathani arogocwo na kwoguo nie ndigugitira. Blessed be the name of the Lord. Kwoguo nikio njukire kwoguo ndenda tuhoye. Na as I always say, ihoya riria rio njihoya karia mbere hingo ciothe ni ria mundu utamenyanite na Mwathani Jesu. Ni tondu it is so unfortunate gukorwo no ukigua kiugo giki no korwo bado ndureciria uhoro wa Mwathani Jesu. Na nĩ na kĩigua mahinda maingĩ, no nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ Jesu ũcio nĩ arĩ bata nawe na nĩ mũrũi mbara, na Jesu ũcio no akũhota. Nĩ rĩmwe tũroraga hĩndĩ ĩrĩa tũretwo nĩ Mwathani tũke gwake tũkona ta twĩna maũndũ ma bata mũno matũrigicĩirie. But let me tell you the truth, maũndũ macio mothe mena mũico wamo. Kwoguo nĩ wega gwĩtĩkĩra Jesu nĩgetha atuĩke mũgwathi, nĩgetha atuĩke mũgũtongoria, na nĩgetha agacĩrithie maũndũ maku. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo tondu we no ahote gwĩka ũguo. Etwa ria Ngai ithe witũ rirogocwo. Kwoguo ndirenda kuhoya nawe na ndirenda ngwire Jesu ni akwendete na ngwire Jesu ni ari na bata nawe tondu niwe wakwire ithenya riaku nigetha we utũre. Tondu mandiko moigaga andu aria maregaga Jesu acio matire na muo wa tene na tene, acio ni gikuo metereire. Kwoguo ndugeterere gikuo, because you can breathe, you can hear me, you can ona kana ukuigua a video na unirajigua, or you will see it later. This is yours. We utamenyanite na Mwathani Jesu. Na kwoguo nĩ ndĩrenda tuhoe na nĩ njũĩ Ngai nĩ kũrathima, na reke nyambĩrĩrie na wewe ũtowaine na Mwathani. Uga Mwathani Jesu, nĩ ndoka kũrĩ we, nĩ njũĩ ndĩ mwĩhia, lakini mimi siwezi bila wewe. Naja kwako Yesu, nioshe kwa damu yako, nitakaze. Bwana, asante kwa sababu ya kunifanya upya katika jina la Yesu. Ninaomba ya kwamba ama naamini ya kwamba neno langu limetiwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu katika jina la Yesu. Ogono wahoye ihoya leu when wahonoka, it is as simple as that. Na kwoguo nĩngũkũhoera gicoka ngĩhoya macio mangĩ. Mwathani twagucokeria ngatho, ni wega Ngai ithe witũ nĩ tondu wa gũtwarĩria kiugo gĩaku, ni wega aba mwega nĩ tondu wa mũndũ ũrĩa wahoya ihoya rĩu rĩa gũgwĩtĩkĩra Mwathani Jesu, tondu ũguo no twambĩrĩirie na we ũthiĩte na mbere ũgĩtũtuaga kĩrĩa wendaga tũtuĩke. Ndahoya Mwathani Ngai ithe witũ acio mahoya ũmanyite na guoko gwaku, ni wega nĩ tondu wa kũmaciara rĩngĩ thĩinĩ waku ithe witũ, ona nĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Ni wega nĩ tondu maũndũ mothe marĩa makũrũ nĩ wameheria Mwathani, mothe matuĩka mero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mehia mao Mwathani nĩ wa matheria mathera ta ira nĩ tondu wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahoya atĩrĩrĩ Mwathani, ũmanyite na guoko gwaku, ũmatongorie Ngai ithe witũ, reke ũmanengerane kũrĩ arĩithi mekũmarĩithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marorage magererie njĩra cia ũthingu nĩ tondu wa rĩtwa rĩaku. Marĩithagie kũrĩa kwĩ nyeki nduru nĩgetha maroho mao mahũne, na
nigetha matuguhe thiini wa ritwa ria Jesu ona ngoro ciao mwathani ona mahe mai maino huruko nigetha maiganire thiini waku makwendage na magutiage na makubuate thiini wa ritwa ria Jesu ungirogocwo ngironeneha ni twagutia muno mwathani ona ni tondu wa gutwariria thiini wa ritwa ria Jesu mahinda maingi na especially mahinda ta maria turatura mwathani ni turaitura mahinda maritu mahinda mena bara nyingi mahinda turenda gutuika tempted ona kwiruirira no ni turagucokeria ngatho ni tondu wa gutwariria ya kwamba tusipigane sisi wenyewe kwa sababu wewe una uwezo wa kutupigania kwa sababu wewe ni Yehova Sabaoth muruibara wa kugegania we nduri wahotwo ritwa riaku rirogocwo we niwe woragire Goliathi mwathani ukimuraga na kahiga na kigutha kugerera mwana kanini Daudi ritwa riaku rirogocwo woragire Sisera munene wa ita ria Jabini wa Kanani mwathani Ngai witu kugerera kwihigi ya hema mwathani na guoko kwa mundu wa njabeta gujairi ritwa riaku rirogocwo mwathani ni wega ungirogocwo ungironeneha we niwe wana turuirira ona riria thu ciana tubangira uru mwathani amwe twanabangirwo kuragwo no ugoko gatuhonokia ni tondu we Ngai mwega mwathani Ngai the witu twahoya muthenya wa umuthi o tuthie na mbere na gukumenya muno makiria tukimenya silaha vyetu vya vita kwa jina la Yesu Kristo na nigetha tuhote kurua bara itu watwira silaha citu mwathani ziko na nguvu kukupitia kwoguo twetekera kurua na kashita rabagando robosa twetekera gukorwo na the right armor mwathani tutikuhoteka thiini wa ritwa ria Jesu roho mutheru twahoya ona tugithoma kiugo giaku which is the sword of the spirit mwathani ni uguthie na mbere na gukihingura ni uguthie na mbere na gukiarira nigetha tukimenye twakioya we pray that you may unfold it in our spirit nigetha gituyo theri mwathani na nigetha gituonie njira na nigetha uturuti uria turirwaga thiini wa ritwa ria Jesu baba ni wega ni tondu aria wana turuirira ni tuyu uri urwaga ritwa ria kurirogocwo na waria matoi marakwihoka mwathani maruirire rekio marute kirio ngienda makumenye thiini wa mamenye thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia muno ni twagucokeria ngatho twahoera aria mena mathina tofauti mwathani rwa nao maruirire thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega ni njui kuri andu mena macira na ni marahoteka tondu hihi matire na mbeca cia kuhakana Ngai munene na Ngai mutura muoyo we niwe jaji uria wama ritwa riaku rirogocwo Jesu nawe niwe wakiri makashekarababosa twamahoera ukimatuma igoti-ini ria keri mwathani uthii ukamacirĩrĩre thiini wa ritwa ria Jesu niguririkana mwathani mutumia umwe wari na cira wari muru igoti-ini Jehova Ngai na niguririkana ni kuri na mutumia wathire akimuhunjiria akihonoka na cira wake ritwo ti mwega na cira wake ritwo ni egutuirwo uru riria wamuhonokirie mwathani akiapirwo agithii igoti-ini riria rugamire jaji aririe ciugo ici akiuga kihoto nikionekana gutire na evidence njeru yarehetwo gutiare na ireru mokite no we niwe warugamire ukimuruirira mwathani ritwa riaku rirogocwo yakuhoya rucine rwa umuthi aria mena macira mahinyiriirio na mthu ciao we niwe waririe thiini wa Luka 18 ritwa riaku rirogocwo kwi mutumia uria wandigwa uria wahinyirirekete mwathani mandiko matitwira niki atunyitwo no ni ari mutunye indo ciake na thire kwa jaji uyu tari mwihokeku o rucini akiuga arwirwo kuri thu ciake mwathani aririe ukiuga mundu ucio ni undu wa kugio ni mutumia ucio ni amuheire haki yake na kashekere mona nawe Jesu ukiuria atiriri ni mukuigua uria wa jaji ucio tutari mwaganu ekuga no ukiuria atiriri ithe witu ri
ũrekerereria atia gũtũhe na ihenya haki yetu rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rũĩrĩra andũ aku Mwathani wape haki zao kule wamenyanyaswa na jamii wapiganie katika jina la Yesu ndahoera atumia ndigwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani Ngai ithe witũ acio nĩo mũno mekoraga makacekere sanda Mwathani magetunywo indo nĩ tondũ arĩa maramatetagĩra nĩ marakuire tuonete ingĩ magĩikio nja na ciana ciao na ingĩ magĩkanwo twamahoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ jaji mkuu simama uwapiganie watete katika jina la Yesu Mwathani nĩ wega aswaria a nyũmba ya wĩtĩkio arĩa makũmenyete na arĩa matakũmenyete reke memenyithie nĩgetha monio kĩmarũĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa arwaru twamahoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ we nĩwe Ngai mũhonania marũĩrĩre mahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rũhambare no hawa angĩ nĩ mageretie mũno Mwathani nĩ mathiĩte thibitarĩ nĩ mahũthĩrĩte kĩrĩa marĩ nakĩo just like the woman who had the issue of blood no nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ she just stretched out her hand akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku Jesu rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa megũ stretch their hand of faith Mwathani nĩgetha makũhutie ndagũthaitha mahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ wĩ mwega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani Ngai ithe witũ arĩa mena mabataro ma mĩthemba mwanya mwanya arĩa marabatara mbeca rekio mahe Mwathani betha na thahabu-rĩ nĩ ciaku ithe witũ iria ciothe ciĩ thĩ ĩno wombire na indo iria ciothe irĩ kuo ndagũthaitha mahingũrĩre mĩrango marathime nĩ tondũ nĩ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku na marĩ honoketie Mwathani ndahoya mekĩre hinya arĩa marũĩte mbara makaigua ta mangĩcarenda mahe hinya rĩngĩ tondũ wa maruta ũrĩa mekũrũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mahotagwo mehotithagia nĩ ũndũ wa kwaria mũno Mwathani ndahoya reke mahinge tũnua twao marute Mwathani wĩkĩraga maĩ tũnua twao nĩgetha mahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega ũngĩrogocwo ũngĩroneneha ndahoya andũ aku makũmenye mũno kemenye kiugo gĩaku Mwathani na nĩgetha ũgĩtũrũĩrĩra tũkamenyaga nĩ warĩtie ũhoro wa gũtũrũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu umeinuliwa juu umetukuzwa Bwana twakũrathima nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũgwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũgĩtigana mũtambo-inĩ ũyũ Baba twahoya Ngai mwega ũrore andũ aku na ritho rĩa tha marore no marathime nĩ tondũ wĩ Ngai mwega nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũrora watũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũcemania Sunday ngumo na ũgoci-nĩ ciaku twahoya ũguo twĩtĩkĩtie o thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Mwathani na mũhonokia wa maroho maitũ amen. Amen, amen, amen. Koguo Ngai no mũrathima mũno mũno makĩria Bishop Francis Mboro, thank you so much. Mwana wa California. And Jada Nero Roiga Nigwadati, Pastor Suru, Roiga, God have mercy. Amen. Gainia to Igreja, Tonia to Negerete, Kiriatura Fatara, Nakugo, Nevega to Kigiana Hinya, Madani Gaide to Arogoso, Netodo, Ugo Neguo, Ekete, Madani Gaide Torogoso, Kogo near the Comuraga, Yaromra, the Mamonomakeria, Amoikama Domega, Morakimakugiadira, near to Shamania Wiki Eroka. Kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, and I always want to remind you onakorwo no twage gusamania tondu Jesu no oke sababu sasa tunaishi katika nyakati za ziada leke ndukanagio thamaki-inĩ ũyũ ũtũtũra twaragĩrĩria na nĩkĩo njaragia na mũndũ ũrĩa ũtamenyanĩte na Jesu every time that it is good you acknowledge Jesus as your Lord and your Savior nĩgetha agiũka akore wĩharĩirie. The Bible says maundu maria turona muthenya wa umuthi ati nimo magutwira that he's coming, so he's warning us because he loves us. Arenda gukwira ati wiharirie mwana wakwa because I'm about to come back na ni uru muno ngikorwo tehaririirie. Koguo Ngai arokurathima muno tuthi kuigua rwimbo rwa muthia na rwimbo rwa
rwa guturathima Ngai aramurathima na nindi mwendete. You are always a blessing and I appreciate you so much. God bless you and shalom. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment.